Kuma kuingira kwa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini, mihang'o ya maundu matiganite ni yathararire na njira nene ari hamwe na arutwo gwathwo maikare micii-ini nacio biacara nyingi igithinikana na njira nene. Ni kumana na ndeto ino mbeu njithi aingi guku bururi-ini makoretwo magikuruhania na maundu matari kiguni na gucungereria miturire ya aingi guthinikana na njira nene, no hindi kuri mbeu njithi kuma mwena wa rucungwa wa ndini ya igwamite kaunti-ini ya Laikipia ni macenjetie mutugo wa kurura na kunyitanira na aciari ao kwimathira uboco. Kware-ini ino nikuo makiria ma mbeu njithi 50 kuma ituura riri marokaga oro muthenya itanya ri kwimathira uboco. Kuringana nao maugite wira uyu ukoretwo uri uteithio munene kurio, kwona mationaga mahinda ma gwikuruhania na maundu ma guthukangia muturire wao. Nduka haha kware-ini ino tondu ndingenda guthi kwingirania na arata oru ka bad companies. Riu haha uguo ni ingioria arutwo aria angi mekumicinire ta ihinda ri tutari macukuru. Ndirethaga ucibarwo uguo no ngioka gucera na haha ngiona handu hahuragwo kware ngioka ngiambi kumarugira. Ni wira mwega na ni wira utangihuta na ndungirarira to mundu ndeyagagia. Na aciari marauga kware ino ikoretwo iri kiguni muno muturire-ini wao, kuona guku nikuo makoretwo makionera mbeca cia kwihatura kuma mathina-ini matiganite ni undu wa uritu uria ukoretwo urehetwo ni murimu wa homa ya corona. Kagoto gaka tuhuraga ti ati ni mbeca nyingi muno tukionaga, no ni tukionaga kamutu ga kuhe ciana hwa-ini na uteithio kiasi twakihota gusukuma maisha. Twina ciana, twina atumia, ona thuru angi akurakuru kungira ri mari okuo, no tugagikenera wira ucio tondu niguo tuonaga gia kuria naguo. Nake mwene kware ino Daniel Kiama no umwe wa atongoria wathani wa matura kana nyumba 10 augite ni akenaga akiona mbeu njithi makirutaniria makiria hari wira-ini uyu, ona thengi wa gukorwo ni muritu akiongerera na kuga ni ucangiire hanene hari kunyihia ciiko cia wikinaĩ itura-ini riake. Ciana iria ciukaga guku kware kuma riria cukuru yahingirwo cikoragwo cie bize muno, ona nyingi ciukaga na aciari ao, koguo ni kware nyihanyihitie urimi wa ciana tondu mwana akiuma guku ni arakorwo yoneire kindu na aciari ao. Na kumana na ndeto ino mbeu njithi kuma matura-ini mangi marorio kwaga kumairiria ri kuiyukia mieke iria iri hakuhi nao ithenya-ini ria gwetagirira o riria magakaira andu ao niguo mamahingirie mabatara mao. Ni kaboke haha uguo tondu ni wira uraringana na kio kia mundu. Haha ungiuka ndungiagia kindu giaku. Mbeu njithi aya maugite wira ni wira, bata ni umithio uria marakorwo makiona wira-ini uyu wao ithenya-ini ria gukorwo makiingirania na maundu matari na kiguni. Handu-ini ya Kameme TV kuma rucungwa wa ndini ya igwamite kaunti-ini ya Laikipia, nie nanie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.